Mundu gugicokia tondu ni kiuria dangerous. Ya kile giatumite thi kwa Freemason ri. Hello? Hello? Sasa? Poa mambo. Poa. Katolesa pa. Yeah? Katolesa pa. Weku? Nyumba. We nyumba? Ile ndurajeria ni uri muthuri wauga demo. Oh, joke de murata? Ukinyete kore una tutiranyitana. Ni kuguteithia. Hello? Tarugama handu hena network njega. Tuona nere gwetheri. Niyo ndenda gukuhurira tukonifamu horo ria unjire mama uri urenda nigetha tutue matua tondu ni njuritie ciuria maita meri na ni ndiraremwo kuga. Wendaga kujoin Freemason kana wendaga kujoin Illuminati? Tajira nere ko njega akini advisor sister yaku. Ciothe ni njega niwe gucagure na kanua gaku. Nere ko ta kuya mami na ihenya. Condition ciothe no nginya either mami kana baba nigetha utonge. Atiriri ni undu wa magegania muno na ni undu tari uronekana bururi uyu kurehe andu aya metako buroga hamwe tondu ni mabroga. Nuranyita buroga ni andu dangerous, ni andu magia magagutaima magakwena kamera ga Thiri magakwanika ti andu ega. No riu ni ndamatua andu ega kuma umuthi tondu ni mahoyeire koja tonya ni ahonokirio umuthi uyu nake ni atigire mitugo miuru na yangi riu kuma umuthi riu ni andu a Ngai na ni marenda tuhunjagie o hingo na undu wa magegania ni ati ni twatugethitu abere pio gukorwo twi hamwe tunyitanire bloggers tofauti na twa agenda tungi tofauti no tukarehe agenda gatwike imwe ya kuhonokia ruriri. Na wewe ku we blogger ujoini group ino twambe tutige wana twambe tuhonokie ruriri. Na twina Kikuyu Trading News TV na ni turi kururia TV ndi ni kiraruria na igiretwo Castro Media kururia TV na Castro Media ikaniketwe Castro Media kadauga Media. Akeni kuandikite. Ndio agithoma na Gikuyu media. Castro Media, ni kwendia media. Castro Media na ni kule Louisiana Creative Central Media. Eno ye gatakate-ini reto Louisiana Creative Central Media na twina andu maretwa Neri Digital. Uyu nake anga ni muhiu muno. Ni digital na ni turi Githaku Television kana TV. Ngai amurathime na turari uguo nigetha ndagweta ici ciothe na muthuri o bado no kwigweta na njira ya kwenda kwigweta nayo nigetha wewe hau Mugikuyu uke twambe tucire tuhonokie ruriri rwitu. Asante sana. Ugakora tuiritu twa miaka kuma kenda nginya miaka 25 80% ni tu lesbian. Tumwana tuothe 80% ni tu gay. No anyita na mwana wothe mundu wothe wana komonake na guku thutha mikiha ya uciari ni twikaga mwana ucio ndagaciara ni athira, meaning a generation is lost. Cia mwanya mwiriri na ngunyite ugeni muthenya wa umuthi tukite na tugakurehera mugeni wa mwanya muno na ukirora turi na ndungata ya Ngai Ndura Waruingi na tukite kwaraniria nake niguo akorwo agituhe hihi ndeto iria ikoretwo igithii na mbere thiini wa ng'enda cia ukinyaniria. Nie njitagwo Nelly Denjwa na njitikiria ndi munyite ugeni. Karibu muno ndungata ya Ngai. Njitagwo Nduru. Ndura Waruingi. Ndura wa Waruingi. Rito riu ni fane na tiri andu ingi. Ndura ni gutura muno, yani ni kindu gigi kiratura na Waruingi ni kindu kingi. Karibu sana. Asante. Thini wa channel. Ndikire muhono ku Jesu ni mwathani. Ndi muhunjia. Ngojitagwo apostle. Riu ukiaria ukamenya uraria na mundu muitiriria maguta. Ata ko yegejire ne mwathani uyu igwe he kindu gya kuhutia pu kana igwe ta wagwathi
Ndingu make sure ndinahitia. Rĩu rĩ tukwenda gũkũmenya hihi makiria we no witaga wĩra ũrĩkũ na hihi mũthenya wa mũthĩ nĩkĩ ũrakĩenda gũkorwo ũgĩtũmenyithia? No Ndura Waruingi ndũngĩhota kũmũmenya ona mũtwatinda haha na tũthi mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ndakwĩra wĩra wa ma you get more confused and confused. Ndura Waruingi nĩ arĩ tũrũgano tũingĩ tofauti tũrũgano tũ scary wanyita tũrũgano ũtangĩhota kũmenya nĩkĩ gwathirie atĩa. Niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo na Kericho kũndũ gwĩtagwo Bomet thibitarĩ ĩtagwo Kaplong Hospital. Ndaciarirwo kũu tondũ my father na my mom maikaraga kũndũ gwĩtagwo Sotikti no kambuni ĩtagwo Kerito nĩkuo ndathomeire Kerito Primary School ngĩcoka ngĩrererwo oro kũu ngĩcoka ngĩthomera Cardinal Tunga High School secondary ndathomire tũthukuru tũigana ũna. Nĩkĩ marĩtwa mau maritũ maroneka kama matarĩ ma mwena wa Ũgĩkũyũ? Matiti ma mwena wa Ũgĩkũyũ nĩ ma mwena wa Kalenjin tondũ nakũu nĩ ndauga Bomet nĩ gwa Kalenjin na Sotikire ĩ mwena wa Kalenjin nĩkuo gũkũragio macani marĩa maingĩ. My father arĩ manager factory ĩmwe yetagwo Kerito Tea Factory. So that is where kũu nĩkuo twaciarĩirwo na kũu nĩkuo tũrereirwo. No mũno makĩria kuma hau nĩ primary yakwa ndathomeire Kerito Primary School ngĩcoka ngĩthiĩ Cardinal Tunga High School ĩkoragwo Gĩthii na kuma ndathii Cardinal Tunga ndathomire tũthukuru tũigana ũna. Ĩngĩ gakinya form 4 ndathomire thukuru nyingĩ gũkĩra mĩaka ya secondary ngĩcia nĩrakĩmenya na ndarĩkĩirie kũndũ gwĩtagwo Moro Secondary thukuru ciothe cindegete tondũ nĩ maiguaga moragia alitoka huko kwa nini rĩu atarĩrio kaigua karũgano kau gatiroka wega makauga tuma na vacancy no ũrĩa tũrarĩte kerĩ nĩ okaĩ guo gũkũ tũtikuona agatũmwo kũu kũngĩ ũguo no rũgendo rwega ndarĩkĩirie gũthomera cukuru ya day kũndũ gwĩtagwo Moro Secondary School na kuma hau rĩ rĩu tũrĩ hau maũndũ-inĩ macio ma Moro Secondary na maũndũ mangĩ rĩ no twagĩtwarithagia na tũgeka maũndũ ma mũtũrĩre wa thĩ ĩno na Ndura Waruingi anjirie gwĩciepwe na mĩaka 12 nĩguo ndanjirie gũkorwo in fact kuma ndĩ mwaka wa mbere ndĩ thibitarĩ njĩragwo nĩ thibitarĩ ndabehavire funny nginya mandagĩtarĩ marĩa marĩ kuo makĩmaka funny atĩa hihi no tũtarĩrie hau hanini nĩ hoto gũthiĩ nĩ ndabehavire funny nĩguo njĩragwo rĩu ti ũndũ ndĩna wĩira naguo ndabehavire funny na ndabehave funny mandagĩtarĩ marĩa marĩ kũu na maitũ nĩ mamakire na nginya ndagĩtarĩ ũmwe rĩ no aheire rĩtwa rĩa kũbatithio no nĩ father Kaplong nĩ Mission Hospital rĩu nĩ father itikĩmanyĩragwo nĩ father rĩu father nĩ waerire mami akĩra kana gaka rĩ ũkamenyerere mũno mwana ũyũ nĩ mũthamaki na nĩ mũnabii nĩguo ndaigua nderwo na rĩu akĩtwo ndaciarirwo na kĩndũ gĩtagwo njogu nĩ njũĩ ndũĩ njogu nĩ ndũĩ amenya oiga gũciarwo nĩ njogu ndaciarirwo na kĩndũ gĩtagwo njogu ndaciarirwo na kĩndũ ndiaciarirwo nĩ njogu ndaciarirwo na kĩndũ gĩtagwo njogu nĩ kuga atĩrĩrĩ Kenyambe ndwarithie rĩu mũndũ gwĩtwo mũndagĩtarĩ ũyũ father rĩ arĩ mũnjaruo etagwo Hezekia Ogunyo rĩu Hezekia Ogunyo rĩ ũrĩa arorire tondũ culture nĩ mandimoĩ maculture mao rĩ makĩra mami mwana ũyũ ti wa kawaida ũmũrangĩre mũno no mũno ũrĩa behave haha nginya nawe nĩ ũkũrĩte ĩrĩ mwana nĩ akaneneha mũno one day na nĩ akagĩa ngumo na igweta na nĩ akahonokia andũ mũno na arĩa agateithagia rũrĩrĩ rwanyu rĩu akĩhe rĩtwa Hezekia we arĩrutire Bibilia-inĩ Hezekia nĩ mũnabii na nĩkĩ nĩ mũthamaki na mami nake agĩgĩũka na rĩtwa rĩngĩ rĩake akĩnjĩta Ndura tondũ that is nĩ culture itũ ngĩcoka ngĩgĩtanio na mũthuri ũgwĩtwo Waruingi ngĩgĩtuĩka complete njogu rĩ mwana tene aciaragwo maũndũ merĩ mwana nĩ aciaragwo na kĩndũ gĩtagwo mbũgũ acinyitĩte ũguo kana njogu nĩ gachaini mũndũ aciaragwo nako ngingo-inĩ na kamũgathĩ ta gaka kaguguo nĩ kamũgathĩ no nĩ kanyama no nĩ kamũgathĩ
Nanyita kamugathi no nĩ kanyama no nĩ kanyama na mũndũ rĩngĩ gwĩciria nĩ aciarora kamugathi ga cuma nĩ kamugathi ka nyama rĩu mũndũ ũcio rĩ most likely nĩ mũthamaki kana nĩ mũtongoria nĩ mũndũ wĩna kĩũndũ gĩtarĩ na ũkaida na andũ arĩa angĩ ona mũndũ wa mwana waciaragwo na mbũgũ guoya wonaga ago ona hunjia yothe wonaga nĩ ago nĩwanyita nĩ rĩtwa rĩa Ũgĩkũyũ mũhunjia nĩ mũndũ mũgo ku depending etetwo na mwĩtere ũrĩkũ na nowe kĩoni anabii kĩoni nĩ anabii na nĩ jothi ya kanitha ka deliverance nĩwanyita rĩu kau nĩ kago kanitha ka deliverance nĩ kago deliverance maũndũ macio manage macio ma kũ deliver andũ ũcio nĩ manage macio nĩ mogo nĩwanyita wathi kwĩ mũnabii aja gũkuonera etagwo kĩoni nĩwanyita nĩwe mũrathi nĩwanyita nĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mathiaga na mbere tũtigũkĩte kũheana kĩrĩra haha kĩa Ũgĩkũyũ ngũkĩte kũmũgeithia tondũ nĩ mwakĩngorerera rĩ ndeke ndĩkĩmũhe kaũndũ karĩa kanini ingĩhota kũmenya rĩu nĩwarĩkia kũmenya tũmĩtugo twakwa hanini o hanini tu tũthiĩ kwenda kũmenya kĩngĩ rĩu hau niĩ kwenda kũmenya hau warĩrie ũhoro wa kanitha aya nao magĩtagwo aroti rĩ no acioni kĩoni no acio a kĩoni kuona kũrota mũnabii etagwo kĩoni nĩo monagĩra andũ arĩa angĩ na no marotagĩra andũ arĩa angĩ rĩtwa kũrota rĩ aroti rĩ nĩ rĩtwa rĩokire na Akorino ngũhe ka history kanini ndiũka nĩ tũkuma mũno no ngũhe ka history kanini thĩinĩ wa rũrĩrĩ rĩ kana thĩinĩ wa kũndũ guothe rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo magongona igongona rĩrĩa rĩtwaranaga na rũrĩrĩ na bũrũri na mũhĩrĩga kũrĩa umĩte na gĩthakũ kĩanyu na nyũmba yanyu magongona macio nĩ tofauti tondũ witũ no korwo tũthĩnjaga mbũri mweri wa 8 nĩ ũndũ wa igongona rĩa kĩbamĩrĩ igongona rĩu ndũngĩrĩta nĩ rĩa mũhĩrĩga na kwĩ mũhĩrĩga tũcemanagia mũhĩrĩga itũ tũcemanagia Dithemba harĩ igongona tũrutaga rĩu nĩ rĩa mũhĩrĩga na no tũtige mĩhĩrĩga yũke mĩingĩ yũke ĩ hamwe tũkaruta igongona rĩgiĩ bũrũri wanyita rĩu magongona mathiaga na steps na mabũrũri kana maũndũ mothe manyitagwo na magongona wanyita o kĩndũ gĩothe na gũciarwo kũrĩa waciarirwo harĩ igongona rĩarutirwo waciarwo wanyita ũkĩrengwo njogu rĩ warengwo njogu kũmenya njogu nĩ ndũĩ nĩ umbilical cord ũkĩrengwo nĩguo rũrĩra rwaku nĩkĩo iguaga ndũrĩrĩ rĩ na Gĩkũyũ twĩtaga rũrĩrĩ rwa kĩ rwa Gĩkũyũ twĩtaga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ andũ aya angĩ na gũkũrũgũrũ na gũkũ ũngĩtũmetaga atĩa hau no tũteithĩrĩrie tũmetaga ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma Gĩkũyũ etwo rũrĩrĩ tondũ nĩ arĩ rũrĩra nĩwanyita nĩ arĩ rũrĩra wĩtagwo atĩa tũrĩa Gĩkũyũ Njeri arĩ ũ tata wanyu nake etagwo Njeri nake nĩ arĩ na sister kana mũndũ ũrĩa wetagwo Njeri you can trace back nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra kũbuata no ngũbuata rĩu ngũtware mĩaka 100 tondũ wĩna rũrĩra no ndũrĩrĩ rĩ itirĩ rũrĩra nĩkĩo ndũrĩ rũrĩra nanyita tondũ rũrĩra rĩ nĩ rĩtwa rĩu na rĩtwa rĩ hinya na rĩtwa rĩ na ũhoti mũnene mũno mũikamba akĩciarwo ũtukũ etagwo mũtukũ nanyita mũbaruhia agĩciarwo kwĩna ng'aragu etagwo Wafula wa Njara nanyita agĩciarwo kwĩna mbura etagwo Wafula rĩu metanagio na season ithuĩ twĩtanagio na rũrĩra nanyita you are traceable arĩa ti traceable na nĩkĩo rũrĩrĩ rwa Ngai nĩ traceable origination ũgĩthoma ibuku rĩa Matthew 1 ũthome yaragia genealogy of Jesus Christ ũgũtrace kuma Abraham ũke Isaac ũke Judah ũikũrũke na Judah nĩ ũkuona hau nginya David nĩho ũkuona Jesũ okĩra nĩ harĩ kachain na nĩguo njikaraga ngĩraga andũ atĩrĩrĩ mwĩtuĩrie mũno
tondu mwaya ukorwo ni nyumu aria Ayahudi ni identity twacenjanĩirio. Identity ĩcenjanagio nĩkĩ? Ĩcenjanagio nĩgetha ĩkweherie thĩinĩ wa mũtugo waku na yakweheria thĩinĩ wa mũtugo waku ĩgakweheria harĩ Ngai waku. Na Ngai waku rĩ, Ngai waku nĩ ũrĩa ũngĩenda kũmũiganĩria. Ũngĩenda atuĩke iganĩre ngirathi na iganagĩra ngirathi. Ngai nĩ formless, nĩ spirit. Ũngĩenda kũmũnenehia ũmwĩte Jehova mũnene wa mũnene wa ita, ũguo nĩguo ahianaga. Ũngĩmwĩte mũrũi okaga kũrũa, ũngĩmwĩte thayũ okaga thayũ, ũngĩmwĩte mbura okaga mbura. Ngai nĩ ũrĩa ũngĩmũform. Ũngĩmwĩte gĩkeno okaga gĩkeno. Ũngĩrĩra thĩna aje kuga nĩ ta mũthurire wa Ihana karĩmbo karĩa ainaga atĩrĩrĩ, mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Nĩanyita mũndũ ũcio athĩnire nĩ akuire arĩ o muoyo athĩnire reka mũthia ndamũkorire na mũithikiri no ũngĩthiũria mami wanyu tondũ nĩ mũkũrakũrũ nĩ egũkwĩra gũtirĩ nyũmba ya Mũgĩkũyũ ĩtainire kaseti ya mũndũ ũcio ĩkorwo nĩ hingo ya kaseti gũtirĩ nyũmba ya Mũgĩkũyũ ĩtainire rwĩmbo rũrĩkũ we no gũthĩna athĩnire tondũ nĩ augire mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai. You become what you confess. Your God becomes what you make him. Kĩrĩa gĩatũmire Mũgĩkũyũ atorio na Ngai wake rĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu kũrekeria Ngai wake kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. No mũndũ gwĩtwo mũthũngũ okire na Ngai mũnene kũrĩ Ngai arĩa angĩ. Auga a God of all gods. Ngai wa Ngai iria ingĩ. So ũngĩnenehia Ngai waku mũtwe international atuĩkaga international. Na nĩho njĩraga Gĩkũyũ aitũ arĩa makona gũkũ Rũraya mathiaga kũruta mawĩra rĩ matoragio tondũ matigaga Ngai wao kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga magathiĩ kũrĩ mabũrũri mene magakora Ngai wa kũrĩa o bũrũri rĩ tarĩ gũkũ rĩ ũciarĩirwo gũkũ nĩ kũrũrĩra rwaku rũrĩ kĩrathimo gĩaku gĩkũ nĩguo kĩrathimo gĩaku gĩkũ kĩ mũciĩ kwanyu. Ũguo magongona marĩa marutirwo magũkũrathima rĩ marĩ kũndũ kũrĩkũ na o bũrũri rĩ tarĩ Kenya nĩ yaitire thakame ĩna bendera ĩna kĩgongona na rĩu kĩgongona kĩu rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũrĩe kĩgongona gĩa Kenya nĩkĩo gĩtũmaga one wĩra nĩkĩo gĩratũma ũthondeke haha warĩrie andũ magũthikĩrĩrie na magakũigua nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa kũndũ kũrĩkũ gĩa gũkũ bũrũri ũyũ. Wauma gũkũ wathiĩ Canada rĩ wauma gũkũ wathiĩ Australia kana Saudi Arabia rĩ kũrĩa gwĩ kĩgongona kĩrongoreirie gũtongia ciana cia kũu. Wanyita gĩthondeketwo nĩ ũndũ America mena kĩgongona kĩao kĩa andũ a America. Rĩu ũkiuma gũkũ thi America rĩ wage gũthi kwĩnyitithania na kĩgongona kĩu rĩ ndũngĩgĩa kanyamũ. Waga kwĩnyitithania rĩ oya kĩgongona gĩkĩ gĩa kwanyu ũthiĩ nakĩo America ũthiĩ woye tĩri wa America ũwarĩrie nĩgetha wĩtĩkĩre gũkũhe. Na nĩkĩo ũrona andũ mathiaga America magathiĩ UK magacokio marĩ coffin tondũ kĩgongona gĩa kũrĩa nĩ kĩamarega. Angĩ magoka mehithĩte na matiugaga magĩũka nĩ thĩna ũrĩa marĩte tondũ kĩgongona gĩa kũndũ kũrĩkũ gĩa kũrĩa nĩ kĩge bũrũri wothe wathagwo na kĩgongona. Kanitha nĩ kĩgongona, mĩciĩ nĩ kĩgongona, mawĩra marĩa mothe tũrutaga kũrĩa mũrutaga media-inĩ ciothe nĩ kĩgongona kĩa mũndũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nation Media nĩ kĩgongona kĩa Aga Khan. Nĩ mũranyita kana nĩ mũtukanĩirwo. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkuonia hinya wa kĩgongona nĩkĩo mũkũri no ugire ndĩrenda gũcokio handũ kũnjũrĩtie kĩũria kĩa aroti. Kĩũndũ kĩcio nĩ twaraga mũndũ kũraihu mũno. Hinya wa gũtoria maũndũ mothe ti ũrĩa ũhonokete na ti kĩhonoko. Gwĩ tofauti nene mũno ya kĩhonoko na kĩgongona. Kĩgongona mũndũ nĩwe wĩyakagĩra, kĩhonoko nĩ kũhonoka ũmenyane na Jesũ na Ngai. Rĩu rĩ hinya wa kĩndũ gĩothe he mũndũ mwainire akiuga atĩrĩrĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maumio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gũtoria gwaku thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩyũmbĩre kĩgongona. Ta rĩu kanyamũ gaka gaku gake nĩ kĩgongona. Nona gaka karembo gaka gĩkĩ nĩ kĩgongona na nĩ ũgĩsacrificeagĩra no ndũrĩ wamenya no anyita nĩ ũrutaga magongona igũrũ ya kĩnyamũ kĩrĩkũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩe na mũrũri na wĩtĩkĩrĩke na andũ mũkona nĩ maragũthikĩrĩria nĩkĩ ti atĩ wĩ mwega mũno ati atĩ wĩ mũthaka mũno
no kwa wi mucongi ungigo gatagati-ini ka ngiri wi mucongi muno no ni uri kigongona githamakaga gikanyita ngoro cia andu no nyita mbugu iria urarekereria cigatuma witikirike na kigongona giki kiratuma witikirike ri muno warutirwo ni mami wanyu kana warutirwo ni baba wanyu no nyita ria mathire kanitha-ini magikudedicate makiruta magongona kuria marutire macio nimo makuhinguragira njira haria wathie ukagea na favor no ugetikirika na kungikorwo nduri kigongona ri kuria guothe uthiaga gatuka rejected tondu we ni urarua against kigongona we personally no riu urutirwo kigongona giaku ri haria wathie bara iria ciothe ukurwa tu ukurwa ni kigongona giaku gikurwa now it depends kigongona giaku kina hinya uriku no nyita kina hoti uriku ungikorwo we pastor taru de pastor ndimeraga ndiraga andu uke gwakwa kuhoera iguru ria kigongona kingi na urute ciringi 10,000 for example to nicio to quantify kigongona nacio mbeca urute 10,000 nake muthuri uyu athie kwa mundu mugo arute 100,000 kigongona kiawe nikio gikuruta wira irrespective kana ni muhonoku kati muhonoku cio nicio ona korwo nie njaragia uguo ngahuhia uguo kona kimwaki kiauma kana ndina mathagu na guku thutha kigongona ni sacrifice iria yarutwo ni yarutaga wira nikio hana riria aheirwo mwana ni arutaga sacrifice o mwisho wa mwaka ku glorify mwana uyu niki giatumire hana aheo mwana na ni imetwo mwana no niki ni gucenjia acenjirie ihoya gucenjia ihoya ni kumenya atia ni gutaukwo niki wagirwo ni gwitia kuri Ngai hana etagia mwana nake Ngai ndendaga mwana tondu ni ari na ciana already hana Ngai endaga munabii riria hana acenjirie muhoere wa mahoya make ri agenje gwitia ati ndiria ukahe mwana ni ngamucokia kigongona-ini ni ngamucokeria kigongona-ini Ngai akimuhe mwana tondu ucio ni gwendaga tureho kigongona-ini ri uga kigongona ni ta like uguo like uduria uratuma ugakorwo ati ni uragia ringi na gwitikirika kiria gia kurimirwo ni aciari aku na riu hena maundu ma kanitha kiria giakwa ni riri hari undu to ni gukira maundu ma kanitha muno na andu magibuata kanitha muno kiuria giakwa ni riri hari undu ngihota gutenganisha ati ukorwo riu we urabuata ringi kanitha na kuria andu kigongona ngucia ni ringi utamaduni nima na niguo kire riu maundu ma kanitha I mean what is the can you be able to like split naigua riu ni acenjia ukunyaja ni ngira kindu kiu arenda njeherie tondu riu ri arenda split na riu no capture ni kigongona kia muthungu ona tu capture we mu capture riu kiuria ni riri no na kigongona can you be able to split can you wale mone kwaria gikuyu niki no tigithukanie kigongona ndabwira atiriri kigongona ti nyumba icio muonaga kigongona guthomera ibuku ria Jeremia 1:4 nginya wa 10 mbere utanaciarwo Ngai ni akui agikwamura agigwitiria maguta na agigutwa munabii wathi muhari wa 7 na wa 8 ri Ngai arera Jeremia atiriri kuma umuthi ni ndakunengera mabururi na mothamaki umomore ungauranie no garuranie ucoke uhande akwira atia ni akunengera mabururi na mothamaki kigongona ni mothamaki kigongona ni spirit Kenya ni bururi na bururi ri wa Kenya ni uri na muthamaki no nyita muthamaki ri akoragwo na bendera yake imwe ndiukani uri wamenya uguo ino ya etagwo presidential standard ikoragwo iriko haria athie niho ihaibagio tondu ucio niguo roho uri uratha bururi nikio president niguo icaguragira ucio niguo roho na niguo uthamaki ehera aingira area no territory yo yawe igatuika ni uthamaki auma ehera kundu kuu athiko ehera federation no kuharuka ciharukaga iyo yake na uthamaki ucio ugathira thirikari ekehera ugathira no nyita ucio riu niguo twitaga uthamaki no bururi haria auma hatigagwo haria haria intact no nyita kigongona kia uthamaki ri ni movable kiauma guku ruto uma guku athie Githii
akinya ku uthamaki ukaruta nikio onaga barabara ciothe thigari cia barabara ki gutire ngari cirakira tondu muthamaki ni ekatia na ni uthamaki uratio ria marahura tharuti uguo ri ti ruto mahuragira tharuti ni muthamaki tau nonire Uhuru akeniana gite riria anianire ruhiu uguo ri wonire muthigari wake ekatia ekire atia arugire ihenya muno agicoka mwena wa Ruto tondu thamaki wa uria no ekatia wa Uhuru no wathira agikuruka muthamaki agicoka acokire eraia mwema kiria giki uthamaki utari naguo spirit yo ikimunywo igikio ki hari Ruto na Ruto abatire ena ngari number plate KBY no ainukire na kirauni tondu ucio niguo uthamaki uthamaki ni ki ni ujoke kiuria kioyo arenda gunjira atiriri tondu niguo kire makanitha tondu ni andu aria thai tondu niguo kire makanitha na gugioka na ni kuri unduire waku ri ni we mwenyewe tondu we ni we wiyui witaga atia wanyita tiga uria witagwo tondu ithuĩ tu umujurie witagwo atia kana ngurie witagwo atia geria ke tabatia ndenda kumaanisha atia weri uria witagwo ni tofauti na uria witaga kigongona giaku ni tofauti na kigongona giakwa witagwo atia muhia ni aria magwitaga ni ithuĩ tugwitaga we witaga atia kiu gigutamburaga kiu ni kio thamaki wako kiu we ihuragia na uria nditamburite kana uria witamburite taru kia ngurie kiuria simple maitho mani mao mako kanua kau ona kona moko maya ona moko rurimi rwako riu no rwakwa niki kiguo ni rwakwa niki kiu kiruga ni giakwa niki kiu kiunite mwiri uyu ndakuria kiuria simple mutu uyu ni wao ni wako maitho macio ni wako kanua onako rurimi ona runo rwakwa no ucio rauga ni rwakwa ni mwenyewe wewe u ni ucio urauga ni ciakwa ucio invincible ucio riu ni wewe ucio ni ni ucio no utumaga utonge no utumaga uthereme no utumaga ukue no utumaga unywembe macohi the spirit you na kigongona kiaragia na the spirit you tiaragia na nyama ici tiaragirio no anyita ragia na the spirit you nikirauga atiri see today I've given you nations and kingdom anairo mabũrũri na akeneo kingdom kihiko ni bũrũri mukawa yo ni bũrũri no mukayo ni uri mwene wanyita na mwene ucio ri hari kaundu ekaka karia gatumaga customer ciuke niguo ithathia kwa mundu mugo ithathia kanitha-ini akaruta sacrifice gwe kaundu ekaka niguo ibuku-ini ria marakire gati tangeriai na macunje manyu icunje cia 10 na maruta manyu ma mbere na kiki na maundu macio muone kana ndikumuhingurira mirango na ndirisha nĩwaigua guo rĩu rĩ kiu nikio gikucaga the spirit ĩrĩa ĩratha gũkũ ĩgoka kanitha nĩ kĩnyũmba na makanitha mokire magĩtuĩka kĩgongona gĩa kũnyita bũrũri and they have every right na mokire makĩgaya na Dr. Craft na andũ arĩa angĩ magĩsplit bũrũri ũyũ witũ into portions into regions andũ megwĩtwo AIC magĩthiĩ kamba-inĩ PCA egethie Central Methodist egethie Meru SDA egethie Githii nwanyita regions ciothe cirĩ dini yao baruya mathire nyamu yetagwo Quakers nwanyita o region nĩrĩ dini wa na icio nĩcio makire makĩmenya kũnyita mũgĩkũ makĩmũnyita na PCA na magiaka kanitha yao haria ya Kĩmũrĩ magĩthi kwĩ IC kamba-inĩ nao makĩnyitana kũu o kũndũ ogora makanitha maya manene mainstream manyitire regions no he kanitha wareganire na regions wetagwo Catholic o meigwateire bũrũri na nikionaga nio atongu to nĩ manenehirie Ngai wao wanyita PCA manyihirie Ngai wao Gĩkũyũ-inĩ mwena ũmwe makĩmũtwara mwena ũmwe AIC makĩnyihirie kamba-inĩ
Meru nao makenyihirio na Methodist no Mucatholic ri egwateire bururi nikio onaga nio mena tiri uria muingi wanyita tondu kanitha ni kigongona gia kunyita ungenda gutonga uplift kigongona giaku andu ria othe atongu ni mari kigongona ona aria mutika kumetia gutindo kiugate akwa ngoma yes ni kuri mathia aku kwa Freemason ni kuri mathia kuria kungi no kwi family aguka wanyu marutire kigongona muriagira nginya umuthi uyu utonga ucio niguo Biblia ugate ngagukinyeria utonga waku ugario nginya ni ciana cia ciana ciaku tondu hari kigongona kiarirwo niki ni baba wanyu nikio muriagira tondu muno muke twathomaga thukuru imwe ukona we warikia thukuru ngicoka gukorora ri nuracagũrirwo gĩtĩ kĩa mbunge nĩwathi natuĩka minister na kĩu arĩ mũge mũno na nĩwe wamũcindaga kĩrathi acemania nake na mũgogoteni edipendaga na guka wanyu no nyita nĩ arĩirie tĩri ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremiah 22 verse 29 ĩrauga atĩa ĩrarĩria tĩri ĩkauga atĩrĩrĩ bũrũri ta thikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga andika mundu uyu ta mundu utakagia kindu andika mundu uyu mundu mugieki utagatherema ni Jeremiah 22 verse 29 ni Jeremiah warumire werirwo ni Ngai arume mundu wetagwo Konaya no ndarumire Konaya aririe tiri na akira tiri wandike mundu uyu ndakanagia kindu data kiuga andika mundu ni data tiri ukiandika andika mundu ni mugieki ukiandika andika mundu ndagatherema na gutire mwana wake ugaikarira giti niki aririe na tiri tondu we wiki kigongona acha we tiri wanyita ngofia no ni tiri acati gaka ni tiri mbeca iria nacio ni tiri microphone icio ni tiri mugambo ucio uraruta ni tiri andu aria maraguthikiria ni tiri riu tiri ungirwo andika mundu ndakanagia kindu that's the end of you tondu we niguo mwene we wanyita na nikiona gikuyu ni kwera gwatia ungirothuru ungithurwo ni tiri ni uguo ungithurwo ni tiri ni kumaanisha gutire kindu gigagwitikira o kuri ugathie na ndurani ndiwe kurumwo ndurani ndichocho wanyu ni arumitwo it will flow until the 5th generation wanyita uria ikiuria kingi ni ndarikira muno hau direct hari hari uhoro wa Freemasions niguo turenda gukorwo tukimenya hi muthenya wa kindu kiramakia muno tondu ni ndorio ciuria icio ni andu muno taru ni ndamaka nkuigwa ni rajuria uhoro wa Freemason taru hahe kairetu na nigukahurira nigetha muthikiririe kagiite muno karenda kuingira Freemason na ndirakira atiriri kunu kunianago muciari ta mami wanyu ta baba wanyu ajira I'm ready na tũrirwo TV nĩ gũtineanagwo thikiriria icio ni ciara chieri reke ngonie ndikane ngukona twikire thauti tiguo tonira kairetu gaka no nginya tukahonokie no tutikuga ni kariku na mutikakanirire muno nganika nikorire aya kaikora na ira ringi ngenda gugeta kanitha-ini ni karorire na rira no nginya woneke we igaka tuthikiririe ndikani gekuoya ndita uthikiririe nigetha tuhonokie rurire rwitu na tuhonokie ciana ici maundu ma ni maingi ni rampant na kiuria giki ni ndirorio na ni ndiraremwo ni gugicokia tondu ni kiuria dangerous na kiria giatumite thi kwa Freemason ri Hello sasa Poa mambo. Poa. Katolea sapa. Katolea sapa. Weku. Nyumba. We nyumba. Ile ndurajeria ni ule muthuri wauga demo. Muda iko murata. Muda iko na murata. Oh, joke de murata? Ukinyete kule unatira tutiranyitana. Niko guteithia. Hello?
Tarugama handu hena network njega. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Tuonane rĩ gwethe rĩ. Niĩ ndĩrenda gũkũhũrĩra tũkonifamu ũhoro ũrĩa ĩ. Ũnjĩre mama ũrĩa ũrenda. Nĩgetha tũtue matua. Tondũ nĩ njũrĩtio ciũria maita merĩ. Na nĩ ndĩraremwo kuga. Wendaga kũjoin Freemason kana wendaga kũjoin Illuminati? Tajira nĩ ĩrĩkũ njega hakinyia advisor sister yaku? Ciothe nĩ njega ĩ. Niwe ũcagũre na kanua gaku. Nĩ ĩrĩkũ ĩtakuoya mami na ihenya? Condition ciothe no nginya either mami kana baba. Nĩgetha ũtonge. Kaba mũthee. Kaba mũthee? Kaba mũthee. Sawa. Nĩkĩ gĩatũma ũneane mũthee? Ũndũ rĩrĩ. Mami nĩ astragũrĩte na ithuĩ mũno. Nĩ ũramũiguĩra tha? Ndĩramũiguĩra tha. Baba wanyu agĩstragũrĩte na inyuĩ mũno? Ti mũno ta mami. Baba wanyu nĩ mũrebi wa kawaida? Baba wanyu nĩ mũrebi wa kawaida? Nĩ kiugo mũno. Tiga baba wanyu nĩ ũngĩongeneana? My brother kana my sister. Na kũrĩ mũndũ ũngĩoneanĩte brother agateithĩka? Ũrĩa ũrenda gũteithĩka? Nĩ tarĩu he mabesti makwa merĩ tũhikĩtwo Ngai. Ũcio ndonire aneana brother yake. Na thaa ici sawa. Me sawa kabisa, ena ngari? Ena ngari. Ena ngari, biacara ciake nĩ cirathiĩ wega. Ena mĩaka ta igana? Akona either 30 ama 31. We rĩu nĩkĩ ũrenda kũgĩa nakĩo? Niĩ ndĩrenda rĩrĩ. Like ndĩrenda mbia. Ũgũre ta kĩ? Wake manyũmba, ũgũre makari? Hingũre wĩra na ngari. Na kĩ kĩngĩ ũrenda? Na atĩ ndathiĩ handũ gatambũrika nona? Kaũndũ ta kau ũguo. Kaũndũ ta kau. Amba ũrenge nĩ ngũkũhũrĩra. Nĩ nyambe ndĩmere. Sawa. Asante. Nĩ mwaigua? Horo wa kũmakania. Hau nĩho rũrĩrĩ rwitũ rũkinyĩte. Hau nĩho rũrĩrĩ rwitũ rũkinyĩte. Kĩu nĩ kĩrĩro. Wanyita? Atĩ arona karora kaba mũthee athiĩ. Agĩe na ngari. Agĩe na ngari. Na agĩtwarithia ngari akanaga o nĩ mũthee nĩ baba. No nyenda kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ gĩtũmaga kĩgongona kĩu gĩkorwo gĩkĩenda thakame gũkĩra hihi indo ingĩ? Kĩgongona ngũrie kĩrĩa kĩnene rĩ nĩkĩo kĩrutaga wĩra. Nĩkĩo metagia thakame ya mũndũ. Ithuĩ ndũrutaga mbeca. Arĩa marutaga mũndũ nĩgetha kĩgongona kĩrĩa ũthamaki wa igũrũ rauga atĩrĩ nĩguo principles of the kingdom. The highest bidder wins the battle. He mũthamaki warĩ wa Filisti. Ciana cia Israeli nĩ ciarathĩirwo na cikĩrwo nĩ Elija makĩrwo kũrĩa megũthiĩ nĩ mekũhotana mbara tondũ marutĩte igongona rĩa mbũri. Rĩrĩa mũthamaki wa Filisti onire nĩ matorio piũ, anyitire mũriũ akĩmũringithia rũthingo-inĩ agĩkua akĩmũruta igongona. Marumirie ciana cia Israeli rĩrĩa kũrira. Kĩgongona nĩ principle ya ũthamaki wa igũrũ. Nĩwanyita? Ona ngoma umĩte igũrũ. Kĩgongona nĩ principle. Principle ti kũhonoka. Principle nĩ atĩrĩrĩ, Mũcaina nĩ etaga Ngai. Nĩ athĩnjaga makũrwe gũkũ agĩaka barabara na akaruta igongona rĩkaiguo. Mũrogi nĩ etaga ũrĩa Ngai ũrĩa etaga na akaruta igongona rĩgeka atĩa? Rĩkaiguo. Kĩgongona gĩaku wĩĩtanĩtie na kĩrĩkũ? Wako wĩtanĩtie na kĩa Mũkristo wĩ Mũkristo ũrũmĩrĩre kĩgongona kĩa Mũkristo. Kĩrĩa wĩĩtania nakĩo nĩkĩo hianaga. Wĩĩtania na kĩgongona kĩa ngoma ũtuĩka wa kĩ? Na kwĩ maruta o kĩgongona nĩ kĩrĩ maruta. Waigua? Nĩkĩonaga mĩciĩ itũ thaa ici rĩ, nĩũkũigua kwĩ mũciĩ ũmwe marauga atĩrĩ gwitũ rĩ, o kĩrĩa rĩ, o mweri wa ĩnana rĩ, araũndi mweri wa ĩnana wa mũgwanja rĩ, nĩgũkuaga mũndũ. Wanyita? Tondũ guka wanyu rĩ, arĩ mũndũ mũgo kana arĩ mũrugi wa njohi kana nĩ he magongona marutaga mweri wa ĩnana ma mbũri ma gũita. Kĩo ya Freemason. Tarĩu aya nyina arĩ kana nĩ ithe rĩ, no agetio nyina. Agetio nginya etio we. Tondũ ngoma ndarĩ mũcara.
ngoma no nginya gagutunya indo cia iria kohete no nyita na nikio ndirakwira ni tubatie muno kuruirira ciana ici mwiri tuto nie ni kugeria juu chini nginya honoke nguri kiuria hau ri kigogona kiu gia Freemations nituka ni kona thiri nene muno maundu ta mari uratwira oguo ri ukoretwo kimenya na njira iri kana ni guthoma gukinyira tondu indo ici ciothe cie Google-ine ni uthaũ uria tukoragwo naguo twina thimu njega muno no turaga mundu ukoraga TikTok-ine akirorera pornographic akirorera ati kuga ni akonjo wega ni ekaja handu ha kurikira thiini uthome maundu maria makuriaga tondu anyita nigituka kina thiri nyingi muno gutire kindu gitari thirio nawe we thiri ungikota riu uguo taru ukomire urairi atia ugorako ukiruta thiri icio ri jokeria kiria kwa wo urairi atia Ndairio wega. Ni uri mutumia? Aca. Aca. No ucio uma gwaku umuthi. No ucio uraire gwaku. Ni ndaire gwaku. Aca. No ucio uraire gwaku. Sa tuthi mbere. Ni ukwirete ya ni kuraire mundu? Aca. Bas. Icio ni gutire kindu gitari thiri. Na nikio Ngai akoragwo ho akahuthira andu ta ithuĩ kumenya maundu maku kumenya maundu maria monge tondu muoni ni nyonaga no nyita guti ona kanitha karia ndongoragia ni kari thiri ciako independent ni ri thiri ciacio no nyita Freemason ni mari thiri the most secretive organization kuma hari mafia na nyamu ino yambiriirio na ria mamiambiriirie ri yambiriirio Britain na Israel na mokete na uhoro wa Solomon ugi uria wari na Solomon nikio metagwo aki tondu Solomon kiria gatumire Solomon oneke na ugi muingi muno ri ni a supportire kindu gitagwo talent yani ni kiheo kirio hetwo ari na andu metagwo stone masons ugi muno ari na andu akigongona ugi muno ari na types of people na o clan ni heago ugi waguo kuri omerega andu taruge kwe tuikaine na ki na kuhura biashara jaruo ciuikaine na mufira kalijini ciuikaine na kutengera ororere nurere talent yao kiheo maheto treasure yao ruo ndo ya Freemason ri ria ndari gucina kuni miaka 22 ego wari muciare 22 years ago yes okay wako wari muciare no sawa iko niguo ndathite gucina kundu ku na tutiathiaga tuwe maundu maria tumenyete riu twathiaga tondu he mwanake wa mungiki mwana wake ameririo ni nyoka tukirwo ni andu a ngoma mameria ki maria mwana ucio riu ni ngirwo atiriri ngikikaini kwari yakwa ngimenya kanitha ka ngoma gakorogwo ku ke haria Nyerere riu handu ha guthi kuhura na mundu uri uratuka ni urehete nyoka ri tutithie kwa kanitha yao tumicine ngira imwana twari andu 400 ngira imwana ni tuthiei tukiambata nginya ku tukiitua murango tukihura cio ocimani wari hau nja tukimukutha tukiingira riu ku thiini kuingira ku kwena mugeka munoru muno mwega terera irendaga mwega muno tukiingira tugiita mahiga twari mitungi 5 ya maguta ya 20 liter tugiita petro kugwatia kibiriti uguo ri kiago no ri wagwatia kibiriti gikakwa mai-ini kamwake gats gakahora uguo ni gutwaka tekagogot akahora kigigit na ni petro ni petro riu ri undu ucio kiambo gitugegia tukiuga ni tutue kuria thini no korwo Ngai yao guku thini riu ndenda guthi kuona Ngai icio tumurage tobe tumurage kuingira thini tukiingira riu rumu ingi yari nene ta sitting room yanyu riu hau uguo tugikora hau metha iguru hena kibuku kinene muno kiandikite riu ni register yao kiari hau kinene ngiamba nginengera jethi mwacomokage na ibuku riri twanyita kindu kimwe tugikora iti cia nguru riu nicio twendaga kuiya wanyita ria ndakuria maguru ndikuri ungienda tukiamba tukicuroria iciganona riu twenda kuingira kuu kungi riu tukija tukitwara mone gucina ri tukimera tubore tuiye tukiingira kanyumba kau kangi ria twatwire nyumba yathire taru gucia niho festival yao iri wacomokire skeleton riu taru we wirute nyama ciothe utigwo mahindi matheri na maitho meho
maitho ni ma mundu piu no ni ni yakora ni reko go mutikora we tondu murango ni twageririe kumira uguo ri twahikanire ithuothe murango-ini riu hau twaumire na gukuruma ni ndakurumire nginya haria Nyererero na haria Serenda gukuruma takaguio uguo ngithie ira haria Nyererero ndaconokite guku uru muno ni tuorire na ni tuorire na ibuku register ni rĩa marĩtwa kegucokia thutha hanini nĩtũronete TV-inĩ mũndũ ũrokĩte TV-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ kanitha-inĩ kau nĩ gũkoragwo rĩ ibuku rĩu register na nĩ makoragwo na kĩrĩkanĩro na nĩ makoragwo na Korani ciothe ciekuo nĩmwacionire kũu ciothe ciekuo Biblia ĩho Korani ĩho nũĩ kĩrĩa mũtamenyaga nĩ atĩrĩrĩ Freemasons rĩ ona hunjia yao wonaga nene tũnitha tũingĩ twĩ hau tariu kanitha wa ndenda riu muihuriria hau hangi to ndikwenda kugweta ni kumurata guthukia nyamũ ici cianyu cihingwo munene wa Freemason ri ni arari queen ni arari munene wa Freemason thi ngima niwe munene munene wa Church of God niyo Anglican ni queen kanyita ucoke uthie kanitha wa PCA wa Kimuri wakirwo ni andu a Freemason uria ni agithini ni aritie nigetha mamuitate ku githini aritie State House ni yakitwo ni Freemason kenjerie kiuria hau teka bakoria kenjerie riu sawa nguria State House yakitwo ni andu a Freemason oge Google ni ukora uguo City Hall yakitwo ni andu a Freemason City Hall High Court yakitwo ni Freemasons Parliament yakirwo ni Freemason headquarter ya railway yakirwo ni Freemason nanyita Freemason gutire kindu makaga gitari kigongona it is an altar makaga na magekira kigongona kiao kuu nikio ronire kurari na bara nene ya Ruto na Uhuru State House ya Nairobi ni ya Freemason State House ya Karen ni ya andu a Christiano Protestants wairimu nio makire kigongona kia kundu kuriku nikio andu ya mararuaga wanyita tondu bare ya election ni rariho ndirari normal politics irari kigongona versus kigongona anikio na Ruto atonyete na mbuto ciake nginya State House na kera hujia mahoya ko makiuga babari na babari bashoika uguo to ni aramenya ku ndetoria and I'm telling you ndegotoria aga kumomora kigongona kira giku ndegotoria ndungi operate thini wa territory ene no toria watu iratiriri watu ati munene wa urarigandikie niki kigebe interrupt dikariganirwo andika handu ni ndenda hage tuge na flow ya riri ya horo uyu nigetha hau hangi gutwara nanyita ndamwira munene wa kiria etagwo atia munene wa Freemason ni queen munene wa Church of God ni queen Church of God ni Anglican goko na Freemason ni yo no munene wao no queen ni omwe ugu harika statement gakwira ucoke twagĩa na wiyathire aciari othe itu ni merirwo mahothe mbeca igwa ko nyumba ya itagwo KICC nyumba ĩrĩa yacorirwo na ũrĩa mũndũ wacorire architecture nigetha yako tondu no nginya architecture ri ndacorire nyumba ya kawaida yacorirwo itari ya kawaida KICC na kenjerie tondu jo audience yanyu ni andu agima KICC icoretwo na Kiiga kia Funda mujengo cure wabatite ni Kiiga kia Funda gigacoka gikainamanio mwena uyu wa guita mathugumo ukainamanio kaharukio nwanyita mwena uyu he kanyumba ni mborogoto ici ingi na mwena uyu he mborogoto ndukira mborogoto cia Funda ria cicokanirire uguo niguo yakitwo igacoka igakirwo gitanda uguo kwi mahoro hatire furati uguo igacoka riu ikaharukio tari giko hagacoka ha gatagati wa KICC ri muthamaki wetagwo Muthee Jomo Kenyatta kahandu hau
kiu nikio rugitagwo kigongona niki Kenyatta arorecũthĩrĩrie parliament kuria mawatho mekaga atia mathondekagĩrwo guoko gũkũ kũngĩ gũgathiĩ sheria kuria mawatho mekaga atia maigagwo guoko gũkũ kũngĩ gũkanyita City Hall kuria Nairobi ithamakagĩrwo thutha wake yakorwo igoti kuria andũ mohagĩrwo iyo nĩyo power kiu nikio kigongona gĩa power wanyita kinyitete authority ya bũrũri na nikio wona riria gwatuĩkire ũgĩthoma ũngĩrora maria gwatuĩkire noti ciothe cieherio cieherio andũ itieheririo Kenyatta kĩeherio mũiya kĩeherio no nĩkĩ gĩteheririo muthe ndeheririo no arehirwo arĩ ihiga makĩeheria arĩ mũndũ makĩmũrehe harĩ kĩ tondũ niwe mwene kĩgongona kĩa mbeca nikionaga bari yo ri niwe controller bũrũri tondũ niwe mwene nyene kĩ tondũ ngira maũndũ mothe nĩ maroete mothe ma economy number 2 ugacoka kwĩ bari ya Moi he gathimbo gakoragwo harĩa Serena hau kĩanda fimbo ya nyayo iyo niyo symbol of power nake Moi augire gwatha Kenya miaka 100 ehera no okire ni Kibaki ni KANU life member number 2 no acokire ni Uhuru ni life member number 3 ya KANU no gicokone ayeri amekuo riu ri ni othe ni KANU no ngirora uyu mwene uyu ri ni ndirona mukigeria kuringithania thure no na thure no mukona teratwarana mukoretwo ukiario hena similarity tondu muthuri uyu ni ari muhandi wa mbegu tondu nari Kenya njui wa Naikuru no mwana wake wanyita ono hakiario cia mwena uyu ri tutirakararia muno no tutire na wira tondu kwari ugetha kwari andu eri ugo muthuri uyu nona umere no thiri ni ndenda kuruta nja wanyita ujuria kiria kiroko ndakuria nduragia atiriri watwira kigongona kiu ri munene wakio ni Queen ucio kirigite kuhuruka kigongona giki ni kironeka ta infiltrate kuingira muno tondu ungirora kindu ta thibitari ri thibitari he karuri makao mekirite kanyoka igire ka mutharaba na nyoka ni muthigi na nyoka uguo na nyoka ndageria kuria atiriri kai kigongona giki ya iko nginya niki adoria top they know Freemasons ni medical people medical practitioners professionals architects professionals medical adoria vitali madagitari architects lawyers mundu ina career todo ado cio moyaga brains elites ado well nikita ko Freemasons moyaga elite people riu ni hingo gucia mahingo tondu maraoya talents taruta we no woyona ihenya muno tondu wina control ndebo hithira thakame tondu wina control ya masses ni maraguthi kwina influence they go for influence they go for power they go for authority mundu wina impact we maoyaga matia mundu ro ugu acha no nyende kumenya atiriri why is it that andu aria mari thini wa Freemason no akorwo kiaria horo wa register why is it that you're not proud to let you're not proud of your religion tini murenda kumenyekana hihi muri thini wa tondu ni ahoya ngoma it's simple that way matida kumenyekana ni mahoyaga ngoma na ni marutaga magongona makaruta andu mugijeru rari hau rĩciarire arenda guka kuhumbira na kiundu kiu kiraumirire tondu state ni yaikirwo state house ni yaikirwo tondu marendaga kurehe guthambia undu ucio nigetha andu mamenya ati state house ni yao na ni njaga na matikomena uru uguo maintain our kigongona tondu kigongona gia bururi ke state house tugithie mwena wa thirikari ri our president ni akoragwo na ni ari agricultural advisor and advisors not digwa he about a religious advisor hihi gitumiki gikoro kiriki ino ya ruto ri ina advisors strong in fact nio maheto first priority no ino ige ya muthuri ugi urari ho ri
ne a munyota marari ingi acio matirakeaga tondu acio marari wa munyota nio marakimenyaga kira kiranyuo ku agatagati hihi kwi mundu utarataukwo wega ni the difference between Freemason na Illuminati. There's no difference. Muhoi wa ngoma ni muhoi wa ngoma. Ni tore igwa ni kuri Catholic na ni kuri PCA na ni kuri independent na kuri yiki. Ciothe cirongorageria Ngai but maretwa tofauti. Illuminati taru uria mundu gwetwa Jokani nje Kanye West ni adenounce ohoro wa Illuminati agwende kwenda ringi no nyita no ni kuri andu mari okuo na mara Jane Brown na ari angi they still professing but all in all is demonic taru ngira kwina insecurity nene muno Kenya it is demonic ni igongona rirendekana tondu andu ni marenda gucoka State House ni marenda gucoka kwa ni marenda gucoka na chances ni ati ni megucoka na njira iriku na tukiri na ndakwira ngwiriria atiriri kigongona kiria kirutirwo sacrifice neneri nikyo gikagatia nikyo kirutaga wira nikyo githamakaga riu giki go crime yaingi hari thigari cirathi andu ri anake morage andu ri aya mekio uri thakame no niwe rendekana nigetha cokie andu ya haha riu ni kuria tu andu mahoye tondu igongona niri haririo kurutwo in a big way. Coming to you as an individual, hihi ni wa kirikuo no ni wa Freemason. Demeba Freemason kana dekeria guthi gucina Freemason nikiwe ndathiete gucina ndari member kani ureciria gutuika member no ngawo tuikire member na ando tondu mena hinya muingi muno meda kuhe mundu mbeca nie ndi nacio meda kuhe mundu kindi atari nakio nie ndi muto ndi na indo ciako hindi no wageria guthie gucina matigo gubuata ringi ni ndanyitirwo kuma hingo ndathire njera maita 52 na ngihinywo na guku kungi muno nyaruta wewe ndo mena hinya githemba kiu nio power they are controlling nio mena hinya nio power so in short ndira gukwira atiriri giki ni kigongona gitire Kenya tu 90% ya mothamaki mathi nio maranaga wanyita taru America ri Joe Biden ni akigongona kiu Obama mari akigongona kiriku uthie kamundu agara twikire ki prime minister ka UK akamo Kenya ni namba ithatu thini wa namba itiga namba kenda the worldwide wanyita aduta Freemason namba ranks aduta Bill Gates aducho mugwa prominent they are members of this society wanyita na dawa ina covid ino rokete irarehetwo no tondu ni kindu marenda kurehe kindu gitagwo one world order ongerora hiko kuria kurari na Commonwealth Games muri murore tondu njomo tiarori mwicirie no ne celebration cia kurunji cia kuhingura kiwanja he ng'ombe yarehirwo kiwanja hingo ya kurunji kire ku inaugurate Commonwealth Games irari kuongeretha Queen atanakua ni marehire ng'ombe kenene muno yokire kikinamagiriro na andu othe magigituriria maru in the Bible ni wetagwo Zerubbabel niguo uthamaki wa Zerubbabel wa kuinamirira ng'ombe na niguo maracoki na ria marainamirire ng'ombe muhindi araingira UK Prime Minister for the first time UK was on foreigner tumenye Diana oragirwo tondu no ngiatwikire queen no ari na boyfriend muhindi that's the reason Diana oragirwo uhindi ndukanatha ni guku no aya ni maramanejire kuruta kigongona na maratha bũrũri ucio nuraigwa inegene gatumia kau kagikaranegeniirwo nginya karora Boris onionegenirwo nginya kio nuraigwa inegene riu kuhorerete tondu the bottom line ya kigongona ri ni uria kirathinjirwo no uria kirageria kurutirwo magongona ni kigongona ni uria kirathinjirwo nikio igwa riu andu aya mangenda marenda twana tutu tuingi kaigwa kwi Gaza kwi mingiki kwiki all these things they are demonic na ciukaga nigetha kuitike thakame ngomon egia kunywa nigetha anene hiyo atogereke na uthamaki wake atogereke na njirie kiuria ri mafuruni ta USA UK macio ni motrona makwa magitikiria maundu maya ma andu a taru men to men mweri uyu ri ni mweri wetagwo Halloween celebration ile all Europe
America mara celebrate ngoma Halloween go celebrate ngoma ne Christmas kumbe hubeta makuo manyama maskiari metakota maskareta ma maski meo manyama macio maskiari makuo maburi akiru kou sibaigorete kou magithiuruka America na Europe. It's total celebration kou ngoma yani is open no githi kugweta ngai ni ukanagio maica ni athomagira na kou nathire kugweta ngai Yakirwo ni kunyitwo ni borithi mwana gitengera thukuru kwira headmaster oya aragwetera ki ngai tondu kuria ngai oikaine niwe ngoma uria oyi ngoma guku hanida ngoma kuria niwe ngai yajita ugo nigo guthia kuringana na uthinjiri wa kindu akigona na riu muringe muciari wena kuujari tugie na mwana udakire no umenyo what are some of the values uko kienda kwira muciari to instill he mwana nigetha hote gukwa keep kama undu ta maya wa mbere ntwambe tucokere riri ithui marika maya maitu twihokuma tuge andu 50 gucoka na thutha ri nturabatara ngai muingi to nithu turarekereirie ciana nithu turatwire ciana thungu nithu turarekereirie ciana turathi kurukana na arimu nithu we have lost it kiria muno ingida twariririe na ujurie kiuria ta kiu uri ujurie kiatiriri research iri njikite ugakora tuiritu twa miaka kuma kenda nginya miaka 25 80% ni tu lesbian tumwana tuothe 80% ni tu gay no anyita na mwana wothe mundu wothe wana komonake na guku thutha mikiha ya uciari ni twikaga mwana ucio ndagaciara ni athira meaning a generation is lost ni athira entire generation na twana tukoragwo as young as possible na mundu wothe wikaga gay ni anyuaga ndawa cia kulevya na kanyua bangi na akorwo ni mundu addict all through tondu that's part ni agenda ya thondeketwo 30 years ago na agenda ino ri ni ndamikorereire kundu kuigo ndari muithiramu betagwo Ibrahim na ndathi hapenete guthia Abuja Nigeria no ndambiriirie ndatuika muithiramu ndacemania na andu metagwo Mohammed Kubwa na angi maria mari materrorist na ndacemania na mundu etagwo Osama bin Laden na ndauma hau ndarehetwo mirwo ndege kuma Libya ni Mohammed Gaddafi ngithie nginya Libya niho ndakoreire agenda iyo ni andumire nginya Abuja ni mariri kindu gitagwo Abuja Declaration ni to make sure Africa ni atuika a Muslim state na niyo Gaddafi endaga kurehe United States of Africa nigetha etuike nyumba ya muithiramu na ni ndaheagwo $5 million njoke njake mithigiti every muno central every 5 kilometers muthigiti every 5 kilometers muthigiti tondu ni mari agenda imwe yakire atiriri tutikantagonize Gikuyu na andu aria gitonio mena power twambe tumakirire to increase population tuiganane nao kiria kia mbere mekire ukiro mundu othe muithiramu agihikia atumia ingi as possible na aciare ciana nyingi as possible wonaga ithiramu ri ni gukora mundu mwe na atumia 6 7 10 na mutumia ni ari ciana 10 guthi na iguru no anyita it was a plan to increase the population. Number 2 marikia kunyita plan iyo ni aigerire magithondeka kindu gitagwo mambite guthondeka kindu gitagwo brotherhood Muslim brotherhood kiu nikio kiukanagia mbeca thi ngima cikaikio we waciara ri ni ukuheo fa nikionaga makigura ma business maitu mothe handu hothe hena ka biashara handu hothe na hakagura handu hothe na gatiri kagithondeka mbeca nigetha mahote gu sustain family ici nwanyita nigetha cihote kubandwo cirute mawira nigetha kiria ma planire mambiriria kuingehia ciana nigetha ituke sustainable nikio na macagaga mbeca makauka nyumba teno kokererio na makuri ongeria mbeca cigana ndingiendia na tungikuhe milioni 30 ndingiendia itungikuhe 50 ndingiendia itungikuhe igana itungikuhe milioni 200 rehei nanyita toni maramenya mugikuyu ni mundu mukoroku nanyita uguo niguo turaigatirwo CBD nie ni ndarehete andu CBD
CBD nĩ tureheririo maragora makamomora magaka magaka na magongona mao all over nĩ matekete no gĩthiĩ Nyeri rĩu matuka mothe nĩ mahandũ acio uthie Kimeru uthie nginya Mirani maroire yothe Meru maratigirwo makĩria Mira uthie kũndũ guothe nginya Gĩthii they have taken over uthie Arusha Dar es Salaam uthie South Africa they are all over there they are well funded todo it's an agenda number 3 plan ya mbere yari kuthondeka community etagwo brotherhood number 2 yari guciara number 4 yari kuraise economical power makorwo mena economical muscle mena yo riu number 5 niguo marajirie kwĩumuria maroya power wanyita nĩraiga nĩ mũndũ nĩ atwĩkire wa defense positions cia power haria hinya uri niho maroire na riu next time nĩ makarwĩra gĩtĩ kĩa deputy kuma hau nĩ makoya bũrũri na kuma hau tugathii na sheria ro nĩndarikie kwaria na mũrathimo muno na Ngai amwende muno tukaria mũthenya ũcio ũngĩ ngenda tukorwo tukĩingĩrĩra rĩrĩ ũhoro wa mũngĩkĩ tigana ũhoro wa mũngĩkĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti ya mũthenya ũngĩ rĩ tũthiĩ hau next okay thank you muno nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ hihi no ũkorwo na ũndũ wa mũico ũngĩkorwo ũngĩenda kuga wa mũico nĩ atĩrĩrĩ tũnyitanĩre ithuothe tuhonokie rũrĩrĩ rwitũ more especially ciana cia marika maya manini maume thĩinĩ wa lesbianism maume thĩinĩ wa gay maume ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia tondũ ici ciothe nĩ kũrehwo cirehetwo na ndũrĩ kũndũ guothe nginya makanitha-inĩ nginya kwĩna mapasta mangĩ masponsetwo nĩ andũ kĩama gĩtagwo LGBT na lesbianism makaheo mbeca make makanitha nĩgetha introduce ũndũ ũcio makanitha-inĩ yes uguo mũrathimo muno Ngai amwende okay mũrathimo muno na Ngai amwende muno na nĩngũmũria na wendo mũnene muno nĩndĩrabanga mũcemanio tũgacemania harĩa Thika Stadium mweri cigana 4 Thika Stadium Dithemba ĩno na mũhũre marebe piũ twĩte andũ aingĩ piũ inyuĩ mabloga mwete andũ a news aini tucemanie kiwanja kiu tuturie maruithu othe kuu kiwanja-inĩ turirire Ngai mami na baba na sister na brothers muke kiwanja kiu na inyuĩ mwĩkũrĩa rũraya tumai indo baino nĩ mbara tumai indo this is a spiritual warfare iragiria ciana cianyu tarorere mũrahũrĩra thimũ mũkĩnjĩra ciana cianyu nĩ inyuire njohi mũno nĩ ciũrire nĩngũmũteithĩria na nĩngũrũgama o tondũ ndanarũgama hau hangĩ na gũtuĩka mũcoka mwaikara wega mũkangarũrũka mũkanjĩta mũkora kana kĩmũndũ kĩrĩa kĩa mũngĩkĩ na ũndĩ tũkũtwara na inyuĩ kaba mũtikani marĩngĩ no nginya tũhonokie rũrĩrĩ rwitũ na no nginya tũrũcenjie rũikare Ngai-inĩ asante sana kweli thimũ namba nĩ mũkwenda kũhũragĩra na mũkahũragĩra na mũkĩhũra mũgaikagia kanyamũ ye mũtungatĩri namba yakwa nĩ 0722 239 555 0722 239 555 na namba yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩte ndĩramĩandĩkithirie kwa M-Pesa ndĩna hingo cianyu cikĩhingo yakwa ndĩna hingo ũguo ndũkegwatie thank you muno mwirori na ngĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya ũndũ wa mwanya tũgũthiĩ mbere na gũkorwo tũkĩrehe Ndura Waruingi nĩguo akorwo agĩtũbundithia maũndũ maingĩ hihi marĩa tũtagĩkoretwo tũtaũkĩtwo ningĩ tuone Danger na tũgĩthiĩ na mbere na gũikara hamwe